Cia kaunti ithiĩte na mbere na kũũrio ikaigaga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithia andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte, na oho kwambĩka tabarĩra iria ikũmateithia. Tukarora tukona thĩinĩ wa ũrĩa tũthondekete budget citũ cia kaunti mĩaka mĩingĩ to kuma rĩrĩa twagĩire na thirikari nini na thirikari nene. Tukageria kũrora thĩinĩ wa mũbangĩre wa mathabu, thĩinĩ wa mũbangĩre wa budget citũ andũ a mawathe marũmbũyagia atĩa. Maya marĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithia andũ arĩa marĩ mawathe kuma kaunti iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũrĩa mangĩhũthĩra ikundi ciao kuona umithio na igĩna iria mathukagĩrwo. Andũ aingĩ ta mwena wa Laikipia kana gwitũ na Nyukie, DPOs ona twathiĩ twarĩrĩria mawoni maitũ, twarĩkia kũrora document ya tũkũroraga nĩ tũrona tũtirũmbũĩtio, harĩa tũrũmbũĩte nĩ minimum mũno, no nĩ twacoka twagĩa na ũndũ ũmwe wa kũnyitanĩrĩra na kũhingũrwo maitho igũrũ ya kũbuatĩria ũhoro wa budget, ũhoro wa kũrora budget na kũrũmĩrĩra mĩcemanio ĩyo ya gũthiaga public participation na kũheana mawoni maitũ. Na gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩatũhota na gĩatũhotithia kũmenya ũrĩa thirikari citũ cinyitaga andũ a mawathe na nĩ marabatara kũrũmbũiyo na njĩra nene kũrũga mũndũ wa kawaida. Koguo gĩikaro gĩkĩ nĩ eye open harĩ ithuĩ kuona atĩ county government citũ ciothe thĩinĩ wa 11 counties matirateithia mũndũ wa mawathe ona hanini. Gwĩka ũũ kwĩrĩkanĩte nĩguo gũcangĩra hanene gũkĩria mĩtũrĩre ya andũ arĩa marĩ mawathe, ũndũ ũrĩa ũkũhukio kĩa gatagatĩ ka andũ acio marĩ mawathe. Ũguo njĩre counties na njĩre atongoria aitũ ona governors aitũ reke matuĩkĩre ho tũrĩ andũ arĩa marĩ ikundi citũ, andũ arĩa mena mawathe, reke matũrũmbũiye mĩena ya CH, mĩena ya NHIF, mĩena ĩno ĩngĩ ya budget making processes, reke tũkoragwo tũrĩ kuo thĩinĩ nĩgetha ũteithio ũcio ũgakorwo ũgĩkinyĩra andũ arĩa marĩ mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.